Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ nĩ gakinya kahinda kangĩ tũgũkorwo tukĩrora maũndũ megiĩ ũhoro wa ũrĩa bũrũri ũhana. Mũthenya ũmũthĩ kwĩna macira megũkorwo igoti-inĩ na macira mau nĩtũkũmarĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ tukĩrora nginya ũrĩa kũrahanĩkire ira mũthenya wa ira ũhoro wĩgiĩ cira wa kũhagũra deputy Mũhagũre Rigathi wa Gachagua na hihi nginya cira ũrehetwo igoti-inĩ wa kwenda watho weherio nĩgetha gwĩtĩkĩrio kwĩhĩtithio kwa Deputy President Mwamure Professor Kindiki Kithure. Macio nĩmo tũkũarĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ. No nĩ ngwenda woni waku mwĩroreri. Namba yakwa ya SMS gũthĩinĩ wa studio nĩ 22488. Reke twarie. Reke tũcire tondũ niĩ nĩ ndĩrathikĩrĩria ground na nĩngwĩhoka ageni arĩa ndĩnao gũkũ thĩinĩ wa studio onao nĩmakoretwo magĩcera ground. Na mũthuri ũgwĩtwo George Gĩcini Mũngai na endaga gwĩtwo Gĩcini wa ODM. Ũngĩmwĩta Gĩcini wa ODM nĩ mũkũgĩa ndũgũ. Ucio ũngĩ etagwo Joshua Mwangi wa Gĩthĩnji, ũyũ nĩ mwathathaũri wa maũndũ megiĩ ũhoro wa ũteti kuma kũrĩa kũndũ gĩtagwo Mũrang'a. Reke tũcire tũranie ciũria na twarie ma na twĩrane ma marĩa ikorwo rĩmwe ndĩrenda kũiguo no nĩ tũkũmĩthikĩrĩria na tũkũhe andũ aya kanya mũndũ yarie. Kenya mbere na mũndũ gwĩtwo George Gĩcini wa Mũngai. George Gĩcini wa Mũngai kũhana tia rũcinĩ. Ndiĩ na ũrũmbo na Gĩthĩnji. Yes. Ndageithia eroreri othe ainoro rũcinĩ rũrũ na muno akũrĩa gwitũ Limuru Ngeca nĩ kũrĩ andũ tũkoragwo nao na kĩama kĩa WhatsApp group gĩtagwo Ũteti wa Limuru nĩ mekũnjĩrĩte ngũgeithie mũno na manjĩhokera ndeto iria tũkwaria haha ikorwo indathime na tũkĩaragia tũmenya maũndũ marĩa me mbere itũ nĩ maritũ tũhoe Ngai ona Rigathi wa Gachagua agĩikagio nja he maũndũ matũkorete na andũ matirona tarĩ moritũ atĩ Parliament na Senate ni marenda gũcenjia watho ati mathuragwo mĩaka 7 maita merĩ ati andũ ayo othe mekuo gwakinya 2027 matiga makajia kuga tũrathurwo mĩaka 7. Ngũhoya a Kenya mahoe mũno turegane na ndeto ĩyo tondũ twarora ũkombo-inĩ ũrĩa twĩnaguo thaa ici na mathĩna marĩa twĩnamo na mbeca iria tũrĩhaga andũ acio maisha nĩ maritũ na matireciria ũhoro witũ nini, matireciria ũhoro wa gĩthomo, matireciria ũhoro wa arwaru tondũ tarĩu angĩkorwo nĩ marahũthĩra nĩtũrona mbeca iria irahũthĩrwo magoti-inĩ na iria ihũthĩrĩtwo Parliament na Senate nĩ nyingĩ mũno no ithomithia andũ aingĩ mũno kana ithondeke andũ aingĩ mũno arĩa marwarĩte. Koguo nĩ tũkwenda tũcire tũcokie rũĩ mũkaro. Nĩ wega mũno mũndũ gwĩtwo George Gĩcini Mũngai. Twĩna Joshua Mwangi wa Gĩthĩnji, ũyũ nĩ mũthathaũri wa maũndũ ma kĩũteti kuma kũrĩa mwena wa Mũrang'a. Mũrang'a nĩkĩ mwatũkĩria? Thank you bwana Njoroge. Na ũnjĩtĩkĩrie ngembe ngĩgeithie mwĩroreri ũratũrorera rũcinĩ rwa ũmũthĩ na makĩria mũno aikaria kũrĩa Mũrang'a metumi ndigi magũrũ na makĩria mũno kũrĩa Gaturi kũrĩa nyumĩte. Na ndagĩtumwo na ngeithi. Actually kwĩ mũndũ mũgwetaga gwĩciria maragĩria na kanyama gakoha matũ-inĩ etagwo Karanja wa Meki. Ndatumwo nĩ mũthuri wa harĩa Keno wĩtagwo Mkulima Mdogo kana Lamek na njĩra Karanja hĩndĩ ĩrĩa kũgerera ũguo ndangĩaga tũthũkũma twĩrĩ tatu angĩmũnengera Mkulima Mdogo. Mũthuri aruta wĩra mwega mũno hau. Karanja aranjĩra nĩ ekũinũka weekend yakagera hau wotukũ cokagia ũtukũ mwĩre Mkulima nĩ aigua harĩa Kabati na nĩ njamba nini njamba ĩthondekera kinya fertilizer wayo na nĩ ĩkoretwo ĩgĩka wega. Kũrĩa Mũrang'a ngĩkiuma nĩ gũtũmĩtwo ngeithi nĩ mũthuri wĩtagwo Njogu akoragwo harĩa Dynafarm na tũkĩrĩho tũkĩaria marĩa mahanĩkĩte na ona tũtanaingĩra ndereti-inĩ mũno nĩ ũkũnjĩtĩkĩria njuge atĩ weekend ĩyo ĩrarĩho nĩ tũronire ũndũ wa mwanya mũno. Atongoria a kanitha maumĩrĩte na makambĩrĩria kuga ũrĩa o maraigua bũrũri ũhana na nĩ tũreroreirie angĩ arĩa no makoretwo kinya mũndũ akarata confess atĩ niĩ ndaikĩtie kura mwena ũyũ na nĩ ngũigua kũhana ũũ na no wega njikie mũho wakwa njuge going forward niĩ nĩ ihoya rĩakwa no nyende mũno kanitha ndĩkanakorwo nĩkĩo kĩrĩa gũthagĩrwo gĩkĩwanja gĩa siasa. Kanitha andũ mathiaga gũcaria muoyo, mũndũ abatara gũcaria kura ageta na mũcemanio kĩharo kĩrĩa kĩ hau hakuhĩ. No kanitha andũ mathiaga kũigua kiugo, andũ mahunjĩria ũhoro wa Jesu, andũ mahunjĩria ũhoro wa kwĩrira, andũ mahunjĩria ũhoro wa gũthiĩ igũrũ. No ũhoro wa gwetha kura cia wathani reke tutige gũciethera kanitha-inĩ tondũ rĩrĩa twaciethera kanitha-inĩ Njoroge ingĩũka kũrĩa gwaku Gĩthũngũri gwetha gĩtĩ kĩa mbunge ũhe kĩwanja kĩa harĩa hanyu hoyagĩre kura ho njoke ngakũ perform andũ a Gĩthũngũri no mambĩrĩria gũkũ blame
makiugaga nĩ njorogo waturehire mũndũ ũyũ rĩu nĩguo nagio kanitha nĩgetha ndĩkakagwo gĩko nĩwe gekeheranagia na maũndũ moteti moka mahoerwo nĩ maume hau nja mahoere kuraho nĩgetha gũtikanĩrwo ũũ nĩ mũtongoria wa kanitha wakamwira tuingĩrĩte ũhoro wa ĩgiĩ cira ũrĩa wĩ igoti-inĩ tondũ njũ nĩ mũrakĩrũmĩrĩire cira ũrĩa wothe na nĩ mũramenya nĩkĩ gũthiĩ na mbere mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha tũgĩthathaũrĩrĩ ta njĩra atĩrĩrĩ Mwangi nĩ ũkoretwo ũgĩthiĩ ground kwanyu Mũrang'a andũ marauga atĩa tondũ nĩ wega kĩrĩkanĩro kiugaga manĩga tũkũrwo komba-inĩ ana wega ũkĩaria ma no tũkorwo tũtiramenya bũrũri ũcio ũngĩ ũrĩa ũrauga no bũrũri wa kĩrĩma nĩ bũrũri mũtihie hĩndĩ ĩyo ndarĩ haha nĩ ndakwĩrĩte gĩcunjĩ ta kĩa harĩ 10 andũ 7 gũthia 8 nĩ maiguaga nĩ atihie nĩ ũrĩa maũndũ mahana no ndathiũrũrũkanga tondũ ndarĩ kũrĩa Othaya Singa Mũrang'a no ngĩthiangĩte gũkũ gwa Gĩcini Kiambu ndikĩrĩ mũgeni na wathiaga kinya kũrĩa athuri maranyua cai kũrĩa atumia me ciama-inĩ kanitha-inĩ ikinyite tu alefu ati mũndũ nĩ arerwo ahoere bũrũri akinya hakuhoera thirikari akaka kugweta president no wĩ mũtaratara-inĩ tene mũndũ ayo ahoere bũrũri arambagĩrĩria to president na akamũgweta na rĩtwa deputy akamũgweta na rĩtwa mawaziri agathiathiĩtio ũguo rĩu ũraigua andũ maraneana bũrũri moko-inĩ ma Ngai matiragweta atongoria hakinyite hau nĩ gũkinya wĩyũrie hihi no tũthiĩte wega no he mũthuri raheire anja ũngĩthikagĩrĩria ground na aranjĩra atĩrĩrĩ kwahotekeka na kwanja aranjĩrire thiũmere kwahotekeka Rigathĩ wa Gachagua nĩ akũinũka ona igoti no yahota gũconfirm akĩinũke ithuĩ no tũkĩende kuga atĩrĩrĩ kahũa karĩa tũragĩte kũrĩhwo wega tondũ Rigathĩ wa Gachagua ararĩ thirikari-inĩ rĩu tũkĩrĩhwo wega macani maitũ marĩa tũragĩte kũrĩhwo wega tondũ Rigathĩ wa Gachagua ararĩ thirikari-inĩ rĩu tũkĩrĩhwo wega iria ritũ rĩgĩkinya 70 ũhoro wa ciana thukuru ũkĩrorwo kĩrĩa andũ aingĩ thikĩrĩirie marauga na arĩa mambĩrĩirie kũhiru marauga angĩkorwo mũhĩnga mũnene ũrarĩ Rigathĩ wa Gachagua na rĩu hana ta auma kinya kigo kĩrĩa kĩrahũthĩrwo nĩ mũnini wa bũrũri Mũhagũre rĩu tũgĩcokereria hinya ũcio kũrĩ maũndũ ma bũrũri ndĩragereire barabara ĩno ya ĩno umĩte Naivasha ĩno tũrũkagia mũtitũ ũgĩthithĩka ndamĩona na barabara ĩyo nĩ ndĩmĩgereire kahinda ka mĩaka ta 7 na marima marĩa ndakorete kuo mĩaka 7 no guo mahana in fact rĩu nĩ kũũru mũno tondũ contract ũrĩa wahetwo wĩra ũcio gwĩ kũndũ atigĩte gwĩ kũũru mũno atĩ kinya mũndũ no agĩe mũtiro andũ meyũria atĩrĩrĩ tondũ Rigathĩ nĩ agĩthira nĩ ũrarĩ kĩgirĩrĩria kĩa maũndũ maya kũringana na arĩa marakĩmũ rĩu barabara itũ nĩ ĩgĩcoke mau nĩ icoke no andũ nĩ matihĩtie haya mũndũ gwĩtwo George Gĩcini na wanjĩra ngwĩte Gĩcini ona wa ODM na ndigetigĩre ground ya kwĩrauga atĩa kana ground ĩrĩa ũthiĩte kana andũ arĩa ũcereire maraiga atĩa ground kuma Uhuru oima kana thirikari ĩrĩa yarĩ kuo maũndũ mathiĩte magĩthũkaga ona matironania ta mekwagĩra either Rigathĩ oime kana akorwo thĩinĩ nĩkĩo ũronire rĩrĩa kũrarĩ public participation gũgĩtuĩka atĩ kuba ndereba kuba makanga tondũ gũtirĩ ona ũndũ mwega ona ũmwe thirikari ĩno ĩkĩire mũndũ wa harĩa thĩ andũ matũraga mbu ndokira kuuga atĩ Mount Kenya gũtirĩ mũndũ wathurĩtwo ona ũmwe acio othe mekuo moiga nĩ a UDA nĩ Ruto wathurirwo nĩ mbathi yokire yandĩkĩtwo UDA ĩgĩkua andũ othe na ĩgĩcoka ĩgĩkua Gachagua ĩraingĩrwo nĩ andũ angĩ a ODM maramĩkĩra magũrũ maramĩkĩra marekĩra maguta andũ aya mekuo rĩ marerwo mehere koguo thĩna ũrĩa twĩnaguo rĩ no tũcokire yarĩ kuo yekĩrĩte rami kũndũ guothe na ĩgathondeka mathibitarĩ na maũndũ maingĩ na Joshua no ĩtĩkanĩre nani mũkĩra president ũrĩa warĩ kuo wethiĩ no thiĩte biũ mũndũ watwarĩtwo kinya ICC nĩ ũndũ wa maũndũ maitũ na agĩtĩkĩra na ona ũkahe Gachagua no njuge atĩrĩrĩ ndeto cia Uhuru iria erirwo ekĩte nowe mwenyewe okire oige nĩ ohanĩire ona kĩrĩkanĩro kĩroiga Jesu nĩwe watuoheire ti ithuĩ twathire kuga atĩ nĩ atuohera koguo rĩ ũhoro wa kũingĩria Uhuru-inĩ maũndũ marĩa mekuo rĩ andũ nĩ mareke Uhuru ehere mbica-inĩ itũ nĩ athanire na agĩtwatha wega ena maũndũ areka no igua nĩ arathiĩ na gũkũ DRC na agathi kũrĩa kũngĩ rĩu koguo handũ ha gũtinda ũkiuga atĩ nĩ mwanĩire rĩ tigana nake mũndũ akue mũrigo wake tondũ nĩ twerĩtwo nĩ Uhuru
uri arona na gutire kiugo agwetire gitutonete ona kimwe tukirwo tutikahenio no ni twahenekire no andu aria matumire tuheneke ni acio mathire kucia magiukira tene ucio niguo thina uria twinaguo na gwiciria ni marona toguo Jocio iga ground ni njuru ndathia Murang'a makanjira we no tuhe uhoro wa ODM mugututhi gukwenda kinya gwitu mucii koguo uria ndirona uria kurathie tuthiete uguo eka wega utheri tukuona tondu Ngai nendete Kenya gutimaga mbara tondu andu ni meririte na makerira kinya makanitha-ini na makanitha macio tu niguo Jose mahuthirire ri makiuga matibangagwo hatuba nguingui nimo macio maroiga atiriri tutikwenda uhoro wa ki tutikwenda uhoro wa thirikari haya hekirio tana urajokeria andu athathani kurakara kuu ri tondu wahana ta wako blame na matua mao magwikia kura ri uhoro wa mutaratara wa kuhagura Rigathi wa Gachagua ground yaku irauga atia ni tungeria gikuyu kiega ri Isi Gachagua ni muru kwi ndagitari akirua no bandage atari arohu uria ndirona kuhana tondu cira haria kinyitie ni ahotirwo threshold ya 117 bunge igiuka maita meri nekiuna kugikwo voting igiuka 281 na agirirwo 233 irathi senate irathie 230 uria thirikari yabangite thiini wa senate na parliament gutiracirirwo tondu gutire handu atagwire kuria kuracirirwo ri ni mutaratara uyu ungi no horo ucio ndaiguire riria aroimire thibitari no ndakimuiguire tha no tuika to wari murwaru ri ni ndonire he handu oiga ni arogagwo ni aheagwo thumu na ndeto icio uria Gachagua aragia ri ndagirwo gukira haya ndakendekie yes gwire urogi ni riria waroga mundu no urogi utanyitwo ti urogi na no igwa ndawa iria njega ya yorogi ni kanyau mugathekerwo ni endaga ria menyire ni nyenda kurogwo ri angererire tunyau tuingi atutue pet athi handu agaikiria kindu gagakua kamenya ici ndigweka athia ndigekaje urogi utaritwo ti urogi ucio thengi wakamira njukite kuri ore Kenyambe njire mwirori ungenda kwarania na ithuĩ namba itu SMS uko thĩinĩ wa studio ni 2288 kana 22488 nigetha njigue woni waku thĩinĩ wa studio turarohoro cio wa cira wigie kuhagura deputy president uria rathi na mbere na muthiri gukorwo na cira ni gukorwo gituo kana jaji aria atatu mekiritwo ndundu-ini ya majaji kana ni mekuyeheria na ngoma tikweheria ni mwerekero uriku megukorwo makiheana wigie uhoro wa cira ucio wa kuhagura deputy president ndore kitombe tucoke he Joshua nigetha Joshua atire irari niki kirari ku nindu wa mundu hiu tana nyithanike kurathia na mbere thengio Njoroge yes kira kirari ku muthenya wa ira ni ati ona cira uria utwaritwo igoti-ini deputy president ndio urambiriria guthikiririo muthenya wa ira majaji kana mawakiri amwe wa Rigathi wa Gachagua ni ma challenge bench iria iho ithikiririe ni makauga ati ndiaikarire ho ndiaundirwo wega deputy chief justice no wa meigire ho kana wa me compose kana wa point ira jaji ra maguthikiria cira ucio na marale undu wa mbere kuga inyui deputy chief justice dai na hinyo ucio wa go form the technical bench na marauga wira ucio no urutirwo ni chief justice na kurake na argument yo kuragithio guo na majaji mararuta wira marauga ati to constitute kiwatho nilio maraheanire riu nio cira wambiriria kuingira refu wengere ya rucini rwa umuthi ati no tuhote guthikiriria no mararehe nige kaundu kange maraiga atiriri he jaji amwe turona ha ndundu-ini no yanyita matagirire gukorwo meho me recuse ungioka ujire Joshua ndirona to guthikiriria wega wa mbere twawire tuyurie kana ni tactic ya mawakiri a deputy president ya gutwarithangia gacira kau na kwamba kuikia kana kwamba kunina credibility ya ajaji acio nigetha judgment ira magoga marute na hari ari andu makauga ni twamwirite the political angle ya cira tungikahotwo ni tukauga tutinathikirio ni ajaji atutiana muhoko nao ndika ni gacira kau marageria kugerera no riu ni tuingira cira-ini kuma kiroko kia umuthi ni tuko riu tuingira cira-ini na riu ni tukuko tukimenya atiriri order iria ciaheanitwo muthenya wa Saturday
nä ikwe ngutio tondå thirikari mwena wa rauga order icio ciambe ciangute nigetha the nominee Professor Kidiki akorwo hitithio na wandu wa deputy president nä maramenya atiriri citingĩhĩtia cieherio ehĩtithio rĩu twatigwo na wĩra mũritũ mũno tondũ gũtirĩ watho rĩu ũngĩtũcokia office gũtirĩ itua rĩngĩtũcokia office. Namba 2 ona tũngĩgathi tũcire gũtuĩke tũtia impeachitwo wega no process yekerwo ndĩarĩ njega na tũgĩtherio no tũtigacoka office. So njuge nĩ ũngĩnjũria harĩa tũrĩ deputy president na handlers ake nĩ maremirwo nĩ kũnyita deputy president ũrĩkũ tondũ umenye kwĩne mũhagũre nĩ gũgatheria rĩtwa rĩu rĩna ruo mũno ona nĩ andũ nĩ maramegana mũno no nĩguo impeach nĩ kuga mũhagũre nĩ mũhagũre korwo nĩ ahotire ku arrest gĩthagathago gĩkĩ gĩtanakinya haha kĩngĩarĩ beta tondũ ona kĩrĩkanĩro nĩ gĩtwĩraga iguithania na mũkũnyiti atana gũtwara mbere ya mũcirithania tondũ mũcirithania kĩrĩa ararora nĩ watho no ũcio gũkũnyitĩte nĩ mũndũ iguithanirie nake akũiguĩre tha igoti rĩtirĩ tha rĩu tha cingĩarĩ harĩa tutanakinya kinya mũconi etanatwarwo mbunge no tuge handlers ake rĩngĩ nĩ mamũtindĩkĩrĩire kũmuonia hena gacĩra harĩa na Wanjikũ ndarĩ akorwo tondũ nĩ aramwendete ndarĩ aretĩkia nĩ gũthiĩte ũguo. Reke njũria Gĩcini ndĩrakũnyitĩra rauga nĩgetha tũcoke twambe tũikĩrie ta njĩra atĩrĩrĩ bwana Gĩcini kahihi andũ arĩa mararehete mũbango wa kũhagũra Gachagua maraũrorete nginya ũrĩkĩrĩire thutha wa igoti nginya matua ma magoti makĩũbanga rĩ ta mabangĩte nginya makona nginya maũndũ na makamenya igoti-inĩ tũngĩka ona tũngĩgona tondũ maũndũ marĩa mothe athiĩte kũrĩa igoti-inĩ mahoya marĩa mothe athiĩte kũhoya gũtirĩ no ũmwe wonekete ũkĩmũteithia. Thirikari ngwenda gũkwĩra ũmũthĩ ĩhana mwanake ndĩthiaga rũtha gũtirĩ kĩndũ thirikari ĩtarĩ na ũngĩthi borithi ona he mbeca njugaga citeagwo cia gwĩkĩra borithi mũrango ũyũ wa reception nĩ ũrakora mũhinge nĩguo ndĩrakwĩra thirikari ndĩrĩ yathiĩ rũtha maũndũ macio ũrona me mabange rĩ ona kũngĩgoka atĩa na njĩre mwĩroreri ũrĩa wĩna kũu gĩcagi aroka kwĩrwo nĩ Joshua atĩ Chief Justice, Deputy Chief Justice nĩ ta headmaster ũtigĩire mũnyinyi wake deputy mawatho andũ arĩa megũcererwo rĩ matigakĩre kĩhingo kĩrĩkũ kĩhingo kĩrĩa rĩu rĩ na waciari ciana ciacoka mũciĩ rĩ magoka thukuru kũria atĩrĩrĩ ciana citũ rĩ ciero itigũcoka citikũingĩra thukuru atĩa mũkoiga deputy headmaster ndarĩ na rũtha no nĩ ahetwo mawatho nĩ ahetwo rũtha no nĩ headmaster rĩu nĩ bodi ĩretĩtwo yũrio atĩrĩrĩ deputy headmaster nĩ aingatire ciana nĩ rũtha na rwa headmaster bodi ĩroigire atĩrĩrĩ headmaster atarĩ kuo deputy ekuo maũndũ maya githĩ ndĩakwĩra gaka nĩ kamũbango ga thirikari na nĩ gatiba njerũ ũngĩrora mũrutĩre ũrĩa Gachagua ararutwo no rore ũrĩa Dr. Josephat Karanja arutirwo no wĩtĩkie he kũndũ tũrorete Karanja arutirwo na mĩcemanio ĩrĩ Gĩkũrĩ Muru nĩ ya Mwenje na Kanyingĩ akĩrehwo mbunge akĩrutwo haha hena gatiba njerũ rĩ nĩ ĩrathiĩ thambĩtie maũndũ na nĩ ũrona right now president nĩ acainĩte affidavit nĩ acainĩte maũndũ marĩa maratũma Gachagua eke atĩa na kinyena wa ũkiri na tiria mbere twanona hĩndĩ ya petition ma president marĩa mathurwo nĩ macaina petition koguo thirikari ndĩrĩ yakorwo na mwanya atĩ gũtirĩ ũndũ ĩreka maũndũ mothe mayo ona actually rĩ Gachagua nĩoĩ ũrĩa mahotire na ũrĩa ithuĩ ODM twathire igoti-inĩ na tũkĩhotwo na tũgĩtĩkĩra onake rĩ no ĩkamũbango kau ti kahũthũ ũguo tondũ thirikari ona no ĩkũmunyo magego na ĩkwĩre atĩ ndũgĩthi borithi ĩrĩa yakuĩ hanyu na no yo thirikari koguo rĩ ũhoro ũcio nĩ ũhoro mũritũ na gũtirĩ kĩũria ndĩranyita ũrĩa raiga na tigo gũtinia kaĩ mawakiri make mataramũtara ũrĩa kwagĩrĩire mawakiri nĩ umba ona tuima haja na Jose tu ya ubali no igututwa nikio uronire Gachagua atanajia cira ri wakiri wake ari Githumu Igai oro riu atanajia cira atanathitanga thirikari no riria
usiro rokire ri areheria Githumu Igai Githumu Igai aracoka ki aracoka mwena wa thirikari tu ithuothe ri ithuothe tu Kenya tuina gwicunje ithatu ciathanaga kwina gicunje kia parliament na gicunje kia president na gicunje kia magoti koguo ni kunyita manyitanaga na angikorwo cira wa Gachagua na no njokere maita 10 wa njira njokere haria wanjirie no uria ukite aroiga ni muingate thukuru no ri inikite kuguru ndagirwo ni guka koguo ri ni amenye na kwaria muno ri to kwega muno tekenya mbijigo ria mwangie kuongerera tongera kaundu kanini wagetha chombe tuikirie ni ukujitikiria njugi atiriri githagathago kira twina kio ndigite githagathago correct ni ati deputy president nyarahotete gukorwo kairine kau ka miaka iri acokaniriria base yake ya gisiasa riu acio maramunyitaga mbaru nio matari maretikira ati ni twikorire haha tondu no miaka iri tu kuma twathurana ndika twanyita ni miaka iri tu kuma twathurana riu mayoria atiriri kai maundu macenjagia na ihenya atia riria tugakorwo ciro uyu gakorwo thirite na kinya horo wa igoti ugathira tukambiria kwiyuria kuri undu kungiakitwo wega ni tukaugaga atiriri tukuona ta kuri undu kungiakitwo wega tondu korwo deputy president o haria kiambiriria ni aguthomete boss wake tondu boss wake Ines Machi ni Wanjiku na abunge boss wake ni president na kiria kiratuthomithia kinene muno haha ni ati angikorwo letwo munini wa mundu be it assistant be it deputy o letwa rero kumufati ukufatithia waregia kuingira office undu wa mbere wagirwo kuhoya Ngai aguteithie ni guthoma mundu ucio waku angikorwo mundu ucio waku ndendaga ta ya ready tukana mikire as long as you know guikara office yo angikorwo mundu ucio waku ndendaga kwandikirwo na karamu ka buraki andikaga na ka buraki tondu mundu ucio waku niwe boss waku niwe ungiuga wina ungikwira uikare kana umeja no waikia kura ri ni undu wa guthi haria ballot-ini tugathura okone president na deputy tukamwona hau governor tukona deputy hau twaino tuyuria atiriri twanona deputy governor kana governor uinukite na bururi county gathi na mbere urenda kugweteire ndo gikwira waiti twari kuo so ni kwari kuo twanona na ma deputy governor angemathiite so irakwira ati ni thina wakwa ni ati ni tuguko tuhuthitie muno kuingata deputy president na kiria Wanjiku kana matuko ya make ni ati athoma maundu maria mothe deputy president yarirwa ekite ri ona wathikirire mwe nirona gata hatari na gitumi kiiganu ya kuruta mundu office na nikio ingiuga haha president William Ruto tutiwe kira moranitie na president Uhuru wa Kenyatta tondu gutiri watwirire kiria moranitie andu gwiciriria meciragiria president no eke undu wa magegania muno angigetikira hindi imwe na nigetha bururi uhone na ihenya muno kuga kiria kio kingi deputy president ahititie nigetha gukinya tikinya president ni agukorwo igoti ni akiuga ndenda mweguta order no yegute nigetha ndehitithie munini uyu no twenda kumenya atiriri ni guteithia kuhiru tondu ndakwira hari andu 19 ni maigwa matihitio na bururi nigetha uthi na mbere wi wothe aya kenda no turamabatara aya akirima aya kenda matihitio uguo tu mangimenya ringi niki gikuranitio egutia ici itumici cia cirariho those wa political reasons cia gutuma no kuigirirwo nigetha uhote guthi haria no haroneka heno ndungi murikarikeru ringi wekitwo kana watanyitwo gwikwo ucio murikarikeru ungikamenyeka ri ni ugateithia andu kinya mahone na ihenya. Thank you muno ni wega muno mwirori ndirona he maundu uranjira ati ona thina waku ti Rigathi wa Gachagua na president kuhitania ni ukorwo ati uge waku nduri handu urokira ati korwo ni urenda macokano kana matigacokanwo uge waku nduri handu urokira kiu nikio kiragutura tugucokereria ni ndona ndumiriri murathi na mbere kundumira guku thini wa sirari gukorwo ngicithoma twina mundu gwitwo George Gicini wa Mugai uranjira urigimwita wa ODM ndai na thina na muthathauri wa mohoro wa maundu maigi horo wa uteti gwitwo Joshua Mwangi wa Githiji woni waku ni ndukindumira niyo haha woni waku ndina bata naguo namba yako ya SMS ni 22488 tugucokereria thutha wa kahinda gatari kuraya. Ndwega muno ni undu wa guthi na mbere guikarania na ithuĩ o haria hothe uri taru andu maranjira maratirora handu hegwitwo Keno municipality haria handu hegwitwo Mwiha kundu gwitagwo Hosana haria Keno na kuihurite fiu niguo ndirerwo anake magitwirorera ona ugiguithia cinda no hau mundu ni ekuigua na mugenywe cai mutigagikare mukawa mundu ucio gwitwo Dickson ni oguo toho munywe cai na mukire indathi no ni mundu ekwirihira uranjira ati mwisawa mwetereire ni guthikira murathikiria debate na wani wanyu no murenda uiguo woni wanyu murita a Kenya uthikiririo no atiriri mundu gwitwo Gicini
Mukenya ararakara na niguo ndagucokera rigi tondu ndumirire marandumira ati we niwe wathurire Ruto na agithura Gachagua no gwakinyirira matua ma umwe wao ri mwananchi wa mathurire wa marehire hamwe ri ndaraiguo ndio ngenda kuga woni waku hana tia deretio kana ngira Mukenya ucio urakarite ni ndu wa matua maria mahanikite ithe ma president makweheria Gachagua kana Gachagua kweherio thirikari ni munene wake kwambe tucokio haria thutha bathi ino ya UDA igiuka Mount Kenya Gachagua ingira Ng'ania ingira Kuria ingira igikura na kuria voi githi Mombathari Ruto akera Gachagua uma bathi ino ni yakwa no ni akuma no inyu muri o Mount Kenya no muraigua Gachagua ni onu handu voi stage ni na nderega kuria huthire ngerekano ingi riria warera mwana wa muciara wa mutwara nathari wa mutwara primary ri kana tuge tuhituke kigerio gia primary athie secondary nigetha athie university ri ni twitagwo kiumia kimwe mbere matanajia igerio ona ino ni wiki ya kigeranio nigetha tumahe mahoya maitu twike uria twagirirwo no mwana atwonya kirathi no akigerio na thukuru na ruhonge rwa githomo wewe muciari haria ugika mang'ombe uguo koiga hai mwana ekwenda kugwa wa mbere ndungithi kirathi kumwikithia kigerio eika maundu mothe ni make mundu agimarari kwa no menye nikio kura cikagio ni andu makiritie miaka 18 tondu ni magimara wakorokiritie miaka 18 wina kibandi ukoya kura ona ndi njira kwira Joshua hindi anegenagia ati tuthura Raila nikiri ngamwira Joshua wewe mugikuyu wina miaka 18 ni ukiritie wina kibandi wina kura no ngenda kuongerwo ngiri no agimarire ukirua koku gutire kindu ta utari wathiga kuga no ng'ani ungirugama ona ogena maundu macio ukarugama koguo mwana inchiri ni warning araheo akerwo next time ukamenya ugiikia kura uraikiria u tondu ucio waikiria ndugathi kumuteithiriria guikia kuhagura mundu ona riu ugaikara nja ta mwarimu ta muciari cio wanjira eroragira mwarimu aigua mwana wake akigio ni mathabi akiri maundu manyihitie rurenda tukona ati TV muthenya ana kemena munyaka muno TV hindi yahinguragirwo thaa 11 igathira thaa 2 riu turamiona mathaa 24 koguo ri gutiri undu mangika no haria mangiteithia bururi uyu muno no kuhoera bururi ugie na thayu tuni thayu turenda Gachagua ri either aimbi ahaguru age kuhaguru maundu make ti matene riu umenye haha age akuhaguru he mundu wetagwo Abunuwathi Abunuwathi endetie nyumba njega muno akendia no makarikanira na uria wagura mucumari uria wi haria no wakwa ya kikigura nyumba nake Abunuwathi athiuruka amenya kuri ageni agoka na thamaki iranunga agacuria mucumari-ini na buri ndangimwariria amenya kuri ageni agoka acuria igoti rina giko rikanunga kinya mundu uria agithama nyumba iriku agithama nyumba iyo riu Gachagua no atuikire Abunuwathi age kuimpichwo no ature ahana Abunuwathi agiaga Ruto kau noko gacira kari atigitie kamuoyo kanini no maundu make koroni endaga magire wegari ni mangia negotiatire na president amwire nie wiro waku no eka atia no arema no ni aroiga omiririe mwaka omwe ona kene wira wake wari wa diu ni onete maundu maingi koguo ni ageretie kumiriria ni angiathire one haha riu ri ahe bunge tu 81 ri no ni 80% ni mahagura na ni munyinyi wa president ndangietereire senate angioire marua andike oige muthigari mwega ri oiga ni ngarua muthenya ungi na tu no munyinyi ri ni hindi ena miaka 59 58 ri ona ndi mukuru kumukira na mwaka omwe iri ri oige ni ngarua muthenya ungi uria Karanja moimire uria Kibaki aingatithirio ni Moi na njira etari njega
na agicoka gugatuika president no maundu maria mathino ri meragwo matigathi matigathi guru Rigathi wa Gachagua maigira ri andu aria mari kuria Karen kuria kwari kwa deputy president ri kwari andu tacio igana rimwe athire akimafuta magithie akiuga ndekumenda agiuka nake na wacio arari na uri ni marathire ona nikio twiragwo iguru gutigakorwo cira munene muno tondu miaka igana rimwe ri goka ndeka igiri tondu cira ni wituite gutire gwo cira ugacirithio muno tugacirithio nie mahoya makwa ni bururi wagire na njire andu aria mathurite Ruto a Mount Kenya na aria mathurite Raila riu memeri ni imwe Ruto na Raila memba thieno imwe kwaje we tondu ni mukeraga na baba ri baba ni Kenya vendigo kulisha tondu turazi baba renda atia tondu Gachagua na igiri atiriri deputy president Mokagore na igiri atiriri na huyu mtu akiingia hapa najua ni kukurehe githina riu ri ni thabari yake atathomete akona mari na Moi mari na Kibaki Uhuru agiragwo mucie taru andu maroiga baba nera igirire thirikari Joroge ugiuma guku kwa citizen ri we gwaku nyumba ri wone kameme yo kari no ga citizen igikuria acha wabite kuma baba ni yoma mukora mucie jenzi maroigire baba ikara mucie ona kuwe yu aretha ni wira wake arogwa he is not answerable kuri ya Kenya tu ni aguire koguo ri ni senior private citizen na ndu matige taru twana ndereva wa ubaraji ratiriri ni ndirenda baba agwe AU ndiamuria niki oke guku atuciririre kwiruto amuciririre atia mundu uria tugetha ri akamusupport mundu ngimuthura president athinge muthura riu kona ri hai mundu umwe amuhuthirire atia nake ri miaka yake ni miega hau ari ni aracokirie thayu bururi na njira iria aracokirie nao ka agency marari ho kamatirari ho tondu ona riria Jona ameririo ni thamaki akahunjie ri thamaki itia ndira he mundu gwitwo Mwangi tambe unjire ati ona ndero he mundu ngeranjira kundu haria mekuria Kamba Town Murimu Njago ni anjira me Kamba Town kuria Githunguri na marona he mukawa witagwo Mokas Cafe marerorera Inoro TV big screen no the wa marora ona magituthikiriria ri ngoro cio ni nyinamu where do we go from here gwirire ngoro cia andu ni nyinamu yes na umenye no twike mahitia tuthie tutari na andu na tuthie tutige andu aya matihio mena thutha nikio ni ndirauga ni wega bururi uguthi na mbere uthikinya naya atihie tuthie hamwe ujitekeria njuge ati kwithomo twathoma uhoro wothe no gututhomithia kaundu kamwe gatuthomithia ni ati taru ugithi ngahuthira ngerekano ya my brother Gicini ni ati twari ngari-ini ya UDA kana ya Kenya Kwanza iyo ni thirikari ire riho angikorwo kuri magukite ngari-ini iyo mena tumithikiri twao tumwe twetagwo Ford Kenya kuri mundu ingirie na gatuthi gake yetagwo ANC no ithu tukuingirite tutiuma na kindu twiyuria atiri ni hinda riega ria kwiyuria atiri Mount Kenya ri no tukora tuingirage ngari-ini ene twina baithikiri itu dikana twanyita na bona githinji ni ciuria twairwo kwiyuria nigetha hindi ngiruo taruru tikana tukore rututihio guo ri hihi ni hinda nginyutuga atiriri tugethi gwaku Njoroge ri wanjita iruga ri ni nguka no reke njuke na ngari yakwa wa keri wanjikwa rori arauga atiriri list ya mafataro make ri ni ndaihu ni harokire harekirwo haha muico-ini harekirwo ona Rigathi wa Gachagua ni imwe ya mathina ma bururi wa Kenya no ucio ni twakirikia naguo hopefully ni ugukirika na ihenya mathina maya mangi matigari me haha iguru ri riu nimo na twina miaka igana miaka 3 ni ndakuria ati ungithi kirima-ini na ni ukuigua makaya maya me kundu kuingi ni urakora kinya mathiko-ini andu makiyumiria kuonania matiganeire ungikoni ukugweta undu fulani nigetha andu aya mambirie kuiganira ri ni ungejuria tondu no kinya bururi wa Kenya ugithi na mbere President William Ruto agaikara na andu akia thirikari ningi mero tucoke haria Baranginyo turore the household economy twoe muci wa nyina wa Mwangi haria uguo ri economy yao irivuvaga round ki kiundu giki kiruo giki gikindi giki gia kwehererio mutongoria witu heri abenotiga maundu mangi mothe gikindi gia gukorwo ati ni turore na mutongoria witu turendaga kuringana na andu maranjira na ni eherio na eherio na njira tutanakena
gikindi kiu kiwaru kiu gigathira ri gikindi kiu ri time ni the best healer na ni tura understand no go demere time ni the best healer tondu riu hare hakinyite tungichuza guikara na gikindi ni ithuge kuumiza makiria riu ni tuge ne mane ne gwathi uguo but now going forward no ndakwira atiri going forward ri ni tugwetha kamuithikiri gaitu kiu no kiuria kingi cokio na riu turarora kiuteti no bado the political economy ya the household unit niyo ningende rorwo to ne guteithiriria muno gikindi kiu urauga kegwire bwana Njoroge iria ria nyina wa Mwangi rengiuma ciringi 39 riri ho ciringi 60 kahua karia karatu wotha ici kuria Kirinyaga kana kuria kungi kangirihwo na kilo ciringi 150 mwaka turathi macani maitu bona thienge gakinya ciringi 80 barabara sige kana irie ke uhoro wa sina sha ungiukotaririo wega na wambiririe kuruta wira ni guteithiriria Wanjiku kuhona uria murwaru athia kuhiuhirio riu economy ya haria mucii yambiririe guthondekwo nigetha tuhiuhirie murwaru twatiga ekite atia emutihie no economy ingithi na mbere na guthuka andu mangithi na mbere kwaga gaciringi muhuko atitanaki acio makwira marera me haria keno kuri mundu ikarete hau ti ati ni kwenda renda guikara hoteli-ini tuhu atakunywa gacai ni tondu ina ciringi 20 cia kuriha cai ucio angikaka undu akorwo na ciringi kibao muhuko atena keno egurire cai ni guteithiriria kuhona na ihenya guku tugaga kuhiru na kwa advance ni gukuhona na ihenya no tu ungitiga ni mundu ucio muhuko nduri kindu kahwa gatiri karathonde ku barabara ti njega ni gwikora no nditikire juge na mwona wa thirikari going forward na negwirire president ni akabatara ere bururi gitumi kiu kinene giatumire morano na Rigathi wa Gachagua gike matangiaraniirie nigetha bururi ndugatigwo tahara twatigirwo ni Uhuru Muigai wa Kenyatta ati negwiciriria twiciragiria moraniirwo giki kana moraniirwo kiria ni wega tukeragwo atiriri gwakinya haha na kuranirwo haha ngiongerera hau njikia njugio ateti aria mekirima na aria me bururi wa Kenya ni twambiririe gu communicate na Wanjiku na lugha araerewa ungithi Wanjiku no cio rakwandikira message hau angikwira nyarakwira ati kinya thirikari maundu macio rauga ireka ri tutiramanyita wega matira taukwo thega kuhe ngerekano huthu muno kuria Murang'a gwi kandi ya governor ya ugima wa mwiri itagwo Kang'ata Kia ungithi kinya kwa mundu ndotari nayo ri niyo igwika Kang'ata Kia niyo ni ikoragwo kuo kandi no ya NHF iratuka caka na whatever ri igire koina karitwa karanyitukio ni Wanjiku ri ndangirona kiundu giki gikiritu even communication ikorwe iri huthu uria mukaha mukamuramura magatheti na njira huthu Wanjiku araerewa oko ni nyumba icio irakwo for example ira irakwara makenji gwitu ri na ni ithiete wega ri muikari wa uria wikuna kigumo ri nyaramenya hena nyumba irakwo haha nyaramenya hena anake a Murang'a mewira haha thoko ya Muthithi ri ni irikire thoko ya haria Kangariri ni irikire thoko ya haria Gakurwe giakwo ri muikari ura wi haria Nyakihairi nyaramenya haha rugongo ni turakirwo thoko communication todo twaga waga communicate wega ungikorwo ni menyithithie ciana ciaku gucihaga breakfast gucihaga lunch gucihaga supper no ndumeraga macokie ngatho muthenya ule kaga matikamenya ni mararite twanyitana makara muthenya matari ndu wa mathaa maitu riu thirikari no ikonireka maundu maingi no ni marahutia Wanjiku at the household kwika undu gekagwo ni governor uria wari ho wa Murang'a wa iria thengia wa maonje make maingi ni ageragia muno na kudiru na the household economy uhoro wa kuheana mikorofia uhoro wa tusau tutukana kana mamwe ni matia kinyagirira uria gwatangathagwo ri enda kudiru na the household economy tondu yo yathondekwo maya mangiru mangi manene ni tukurekereria no tondu uyu Wanjiku akiuga ati na ndungi mu blame lerire wanyina ne murakire lerire yandeithia naki ndarona direct benefit ingiukire riri riria ikorofia riria rigwake ri ringigurirwo kilo ciringi 30 ni guteithiriria ni ndu wa matha ndina ndeka nini muno ndigitikire ndeka igire ndenda kuhemwe na kende muhemo yaku gohoro no njirire andu a Kirima uria matuku marathi mamenye andu aria marithuraga na andu aria mari mateithagia ni nju wega muno Kibaki riria oire wathani oire ni undu wa Raila Amolo Odinga no amwikire kampeni na tutiamucokeirie ngatho no ndimwire atiriri ODM ndina support motion ni kwenda ira supportire ni undu nie ngiuka kwanyu mathiko ngore mutekurira nie ndingirira no ingikora mukirira ni ngure ithe turathire
bunge turakora andu aria mararira muno ni amauti Kenya mathi kwenda mwana wa turakimaririthia tureka undu mwena senate ithuĩ tũtirarĩ na ũru korwo matirarĩraga rĩ nĩ maretagia gĩtũmi wathi ground na guo ndona ground ina ũru mũingĩ ndĩgũkũhũra ĩrakĩnjũria kĩ na niĩ nĩ mawoni makwa niona itanagikia kura nikumuri oraniria gikia kura ko nie ndirari muikia ni maoni makwa na nimo ni nyenda kurumirira undu ugakinya muico na ingirora uria Raila arehire Kibaki agitwatha wegari na ndore uria Rigathi arehire Rutori ni mbuturo iga koguo kaba uguo Kibaki athanire gukira uguo thirikari ino uguo iratwatha na gutiri hindi thirikari ino irienda gutwatha ona hateni yokite kwihiuhiria tondu mari kuo Ruto ari thirikari-ini na no njiriga kuga atiriri ati irima riria turakorire rienjetwo ni Uhuru rirari iriku muno ngakimoria atiriri tumwari hona ni muona haria tiri waikagio ri githinyu muna muri ona iciko muticokie tiri muthinga irima riri thengi mathaa maku ni mahira na ni wega muno mundu gwitwo Mwangi wa Gicini mugai wa Gicini mundu gwitwo Mwangi wa Githĩnji rikia nuga kirihana ndeke ndagakire ndeke mwe thengio ni ngucoka hau njuge ati bururi wa Kenya ni urabatara guthi na mbere no githiaga na mbere ni turabatara kumenya ati kwina amwe aitu matihitio ni the political circumstances na ndauga ni makubatara gwetherwo kihonia na kihonia ni hindi ya economy ya bururi uyu ingiukira o toria guka kwa Mwai wa Kibaki watumire na ihenya muno turiganirwo ni uria Moi atwikite miaka iria 24 Kibaki okathondeka maundu tukiriganirwo na ihenya oguo noguo ni turabatara kihonia na ni kihonia gya kwa from where I sit ndewa ni kihonia kya economy maundu mambiririe ku move ahoria uhoro wa biashara ucoke wega uhoro wa urimi maundu macio tungirora uhoro wa githomo uhoro wa ugima wa mwiri wa njiko ni akuhona na ihenya unjitikirie iganio cia bururi ni hindi irambiriria ciana citurire ireka kigeranio ndiciendithirie mahinda mega na ndemere mutikareke inegene riria riri nja wa kirathi i affect uria gukorwo gwika kuria kirathi witikire gaka ni kahinda gaku onokorwo nduri na otoguo Bwana Gicini uga aria magutumire success matikuigira nayo gakigeranio witikire ati wina Ngai na no aguteithie na no uhituke tondu andu mahitukaga makoragwo mahana tawe ni ndacoka kula metumi na ni nda mitambo-ini ndo na andu aingi magutiruragira na ndero ndirikanie Karanja wa Meki ati mukulima mdogo no amwetereire akiinuka ariha mundu ranjoria atiriri Mheshimiwa Ndindi ni wirega kumuona Mheshimiwa Ndindi ari kuo na ario wira-ini athuritwo kuria Kiharu na wira wa Kiharu no urathi na mbere na ungiuria muikari wa Kiharu no akwire ti horo wa githomo no urathi na mbere ciana no irare Savasi Friday thukuru no irare ciringi ngiri barabara no irakwo thitima no irekirwo matura mai no marekirwo uguo Mheshimiwa Ndindi wira-ini uria athurirwo haya nikiria ndege giacokio kire gikuritio katurikiria hau nigetha tuma na mundu gwitwo George Gicini wa Mugai uyu ni muthathauri wa maundu ma kiuteti na Joshua Mwangi wa Githĩnji ni ndimita Mwangi wa Gaturi ni ona kana muthathauri wa maundu megie uhoro wa uteti katurikiria hau ni gukora maundu maingi muno meko magikika muthenya wa muthima kiria kuria magotine tuko tugutwara kuo thiini wa tafarira ciukite ni tonjora wa Githĩnji handu ni haka mau wake ngebe na tafarira yothe ya Inoro rucio twakorera muthenya mwega Ngai enda tuona na muthenya wa rucio ria tafarira oire ya Inoro rucio tidia wega